Nĩ kĩeha kũrĩ atwarithia a ngari gĩcigo-inĩ gĩa Gĩtengera thutha wa rũhonge rwa kũramata ũkui wa ngari cia mũingĩ NTSA kũrugũria sacco ya Basava ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhia marĩhi ma thĩ na gũcũngĩrĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra. Walianza ndio mjue mtafanya kazi namna gani. Hatuwezi jua kama wamepewa barua za kuja Kitengela, na hata kama wako na barua wenye hizi sacco zingine wanafaa kujua wamepewa barua na njia gani. Kama wako na magari 30 ama zaidi ya 30, unajua mahali wako kama wamezigawa zikakuja pande hii, zenye zinafaa kuwa pande hii zinafaa kuwa 30, na mahali wametoa hatujui kama wamewacha hizo 30. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ matirĩ marataũkwo mũtaratara ũrĩa NTSA ũratũmĩrire gwĩkĩra mawatho amu kũringana na rũhonge rwa kũheana marũa ma ũkui no nginyagia ũkorwo na ngari 30 gũthiĩ na igũrũ, no NTSA ĩrahe kamweke ngari 10, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Hapa hakuna mpangilio wa kazi. Kuna watu wanajiita ma big fish na kuna ma small fish. Sasa ma small fish ndio wanaumia, ma big fish ndio wanapumua. Wanatutoa nje. Sasa akibeba 50 yeye kwani anatoa pesa wapi? Na sisi tunataka 100. Labda gari zote zibebe bei moja. Kuwe 100. Oho nĩ morĩtie ene sacco kũgĩa na ũrũmwe na kũnyitanĩra nĩguo mahote kũrutithania wĩra hamwe thĩinĩ wa thitĩji ĩno njerũ ya Gĩtengera matarĩ na ngucanio o yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.